Irelia etikira ngonyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mĩeri ĩno ĩtatũ ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025, mweri wa Januari, Februari na Machi, tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno nĩyo lesson ya 10, na kiugo kĩa lesson ĩno ya 10 gĩkuga mawatho marĩa maiguanĩirwo. Mawatho marĩa maiguanĩirwo. Ĩyo nĩyo lesson ya kiumia kĩa mbere kĩa Machi, tarĩki 1 nginya tarĩki 7 mwaka ũyũ wa 2025. Ũngĩenda kũmĩrĩra lesson ĩno no ũmĩrore thĩinĩ wa URL ĩyo twaiga haha ya ssnet.org, na ĩno nĩ lesson ya 10. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Mũthingu nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria nĩguo tũkinyĩre kahinda-inĩ gaka, tũigue kiugo gĩaku na twĩharĩrie gũkorwo na ndereti na andũ arĩa angĩ Thabatũ yakinya, harĩa tũngĩcemania twarie ndeto ciaku. Twĩ ũthikĩrĩria mwega, Roho waku atũtongorie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 10, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 3 kana Machi tarĩki 1 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mawatho marĩa maiguanĩirwo. Mawatho marĩa maiguanĩirwo. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Danieli 10 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14, Kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8, Ayubu 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, Ayubu 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7, Johana 12 mũhari wa 31, Johana 14 mũhari wa 30, Mariko 6 mũhari wa 5, na Mariko 9 mũhari wa 29. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Johana wa mbere 3 mũhari wa 8. Ugaga atĩrĩrĩ: no mũndũ o wothe wĩhagia nĩ wa ngoma, nĩ tondũ ngoma atũũraga ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Kĩrĩa gĩatũmire mũrũ wa Ngai oke gũkũ thĩ nĩgetha athũkie wĩra wa ngoma. Mũthikĩrĩria, rũgano rwega mũno rũrĩa rũguũragia ũrĩa mbara ya matu-inĩ ĩtariĩ no ruoneke thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18 kuma mũhari wa 19 nginya wa 40. Elija arĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, harĩa Mwathani onanagia iria ciĩtagwo ngai cia ndũrĩrĩ. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ matonekaga megiĩ ngai ici, tiga atĩ tu marĩ o meciria ma andũ arĩa matetĩkĩtie Jehova. Thutha wa ngai ici, ndũrĩrĩ iria ciathiũrũrũkĩirie Isiraeli cieciragia nĩ irahoya, kwarĩ na ũndũ ũngĩ. Ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 17 ugaga atĩrĩrĩ: makĩrutĩra ngai itarĩ kĩene magongona, ngai matamenyete ona hanini, ngai njerũ itatũũraga kuo iria ona maithe mao matatĩaga. Paũlũ ongagĩrĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 10 mũhari wa 20: nĩ marutĩire ndaimono magongona iria itarĩ ngai, ngai iria matoĩ, ngai iria cieyumĩrĩtie o ica ikuhĩ, ngai iria itetigĩrĩtwo kana itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu. Koguo thutha wa ngai ici cia maheni ciarĩ ndaimono cietuĩte. Ũũ nĩ kuga atĩ maandĩko mothe matheru megiĩ ũhoi wa ngai cia mĩhianano na ngai ng'eni nĩ maandĩko ma mbara ya matu-inĩ. Harĩ na ũhoro ũyũ, mbara ya matu-inĩ nĩ ĩtaũkagwo wega makĩria. Na ũmwe ũyũ nĩ ũrehaga maũndũ maingĩ ma gũtaũkwo makĩria igũrũ rĩa mũhianĩre wa mbara ĩno na ũrĩa wonanagia thĩna wa ũũru. Ĩno nĩ lesson ya 10, mũthenya wa Jumapili, mweri wa 3 kana Machi tarĩki 2 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ mũraika agacerithĩrio. Mũraika agacerithĩrio. Torĩa tuona ngai cia maheni cia ndũrĩrĩ ingĩ ciarĩ ndaimono. Na kũngĩ nĩ tuonete ũira atĩ aathani a araika a ndaimono rĩmwe makoragwo hamwe na aathani a gũkũ thĩ. Ona araika arĩa matũmagwo nĩ ngai no matharĩkĩrwo nĩ mahinya ma thũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma Danieli 10 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14, tũkĩrongoreria mĩhari ya 12 na 13, tũcoke tũcokie ciũria ici. Mĩhari ĩno ĩrutanaga atĩa wĩgiĩ mbara ya matu-inĩ?
Ũreciria atĩa igũrũ rĩa mũraika ũrĩa watũmirwo nĩ Ngai warũire thikũ 21? Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 10 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14, no haha tũkwamba gũkinyia wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ, mwaka-inĩ wa 3 wa Kurusu mũthamaki wa Perisia, Danieli na niwe watuĩtwo Beliteshazaru nĩaguũrĩirio maũndũ. Ndũmĩrĩri ya ũguũrio ũcio yarĩ ya ma na yakoniĩ ũhoro wa mbara nene. Gũtaũkĩrwo kwa ndũmĩrĩri ĩyo guokire kũrĩ we na njĩra ya kĩoneki. Ihinda-inĩ rĩu niĩ Danieli ndakoretwo ngĩcakaya handũ ha ciumia 3. Nĩndehingĩte kũrĩa irio njega. Kanua gakwa gatiacamire nyama kana ndibei. Ningĩ ndiehakaga maguta ona hanini o nginya ciumia icio 3 igĩthira. Mũthenya wa 24 wa mweri wa mbere, ndũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrĩa rũnene rwa Tigirisi, ngĩtira maitho na hau mbere yakwa ngĩona mũndũ wehumbĩte nguo cia gatani na akehotora mũcibi wa thahabu ĩrĩa therie mũno. Mwĩrĩ wake watariĩ ta inagĩ rĩrĩa rĩtagwo thumarati, na ũthiũ wake wahenagia ta rũheni. Maitho make mahanaga ta imũrĩ cia mwaki, na moko make na magũrũ mahanaga ta gĩcango gĩkumuthe gĩkahenia. Naguo mũgambo wake watariĩ ta mũgambo wa andũ aingĩ. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli 10, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 7 tũrĩkĩrĩrie na wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ, niĩ Danieli no niĩ nyiki ndonire kĩoneki kĩu, nĩgũkorwo andũ arĩa twarĩ nao matiakĩonire, no nĩmaiyũrirwo nĩ guoya makĩũra magĩthiĩ kwĩhitha. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtigwo ndĩ o nyiki ndĩroreire kĩoneki kĩu kĩnene. Ngĩcoka ngĩthirwo nĩ hinya ngĩthitia gĩthithi ta ngũkua, na gũtirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka. Ngĩcoka ngĩigua kĩaria, na rĩrĩa ndamũthikagĩrĩria ngĩnyitwo nĩ toro mũnene, ngĩgwa ndurumithĩtie ũthiũ wakwa thĩ. Na rĩrĩ, ngĩhutio na guoko gũkĩnjoya na igũrũ, gũkĩnjiga ndurĩtie ndu ndĩnyitĩrĩire thĩ na moko ngĩinainaga. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli we mũtĩe mũno, cũrania wega ciugo ici ngirie gũkwarĩria, na ũkĩre na igũrũ, nĩgũkorwo rĩu nĩgũtũmwo ndatũmwo kũrĩ we. Na arĩkia kũnjĩra ũguo ngĩrũgama o ngĩinainaga. Agĩcoka agĩthiĩ na mbere akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli tiga gwĩtigĩra. Kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa wambĩrĩirie gũtuĩria ũhoro ũyũ, na ũkĩnyihia mbere ya Ngai waku-rĩ, ciugo ciaku nĩ ciaiguirwo, na rĩu ndoka nĩgetha ngũhe ũhoro wacio. No rĩrĩ, mũnene wa ũthamaki wa Perisia nĩangirĩrĩirie mĩthenya 21. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mikaeli, ũmwe wa araika arĩa anene okire kũndeithia, tondũ nĩndahingĩrĩirio kũu hamwe na mũthamaki wa Perisia. Rĩu ndoka ngũtarĩrie maũndũ marĩa magakora andũ anyu matukũ ma thutha, tondũ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ ihinda rĩrĩa rĩgoka. Kwahotekekire atĩa atĩ mũraika watũmĩtwo nĩ Ngai nĩarũire ciumia 3? Arĩ we mwene hinya wothe-rĩ, Ngai arĩ na hinya wa gũteithia Danieli o hĩndĩ ĩyo. Ũguo nĩ kuuga angĩendire. Angĩahũthĩrire hinya wake gwĩka ũguo-rĩ, nĩangĩatũmire mũraika aumĩrĩre Danieli o hĩndĩ ĩyo. Ĩndĩ mũraika ũrĩa watũmirwo nĩ Ngai nĩahingĩrĩirio nĩ mũnene wa ũthamaki wa Perisia ciumia 3. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩa ciumia 3 Gaburieli nĩarũire na mahinya ma nduma, akĩgeria kũrũa na mahinya marĩa marutaga wĩra meciria-inĩ ma Sairasi. Ũrĩa wothe igũrũ rĩngĩekire handũ-inĩ ha andũ a Ngai nĩwekirwo. Nĩmagĩire ũhotani mũthia-inĩ. Mahinya ma thũ nĩmahotirwo matukũ mothe ma Sairasi, na matukũ ma mũrũwe Kabisesi. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Prophets and Kings, peji 572. Nĩguo mbara ta ĩno ĩkorwo kuo, no mũhaka Ngai akorwo ndahũthagĩra hinya wake wothe. No nginya thũ ĩkorwo nĩyetĩkĩririo gũkorwo na wĩyathi na hinya ũrĩa ũteheririo, no nĩwĩkĩrĩtwo ithimi imwe iria ciũĩkaine nĩ aya erĩ, ũhoro ũrĩa tũtaguũrĩirio. Kuonekaga ta he ithimi mbara-inĩ ĩno ya matu-inĩ iria ona araika a Ngai marutaga wĩra kũringana nacio, iria lesoni-inĩ iria iroka cirĩtagwo mawatho marĩa maiguanĩirwo. Na njĩra ĩmwe, gũtaũkwo ithimi ici no gũkorwo gũtarĩ na hinya kũnyita ũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie kwarĩrĩrio, atĩ Ngai ekaga maũndũ na wendo tu,
nake wendo no ti kũringĩrĩrio nĩguo mũthingi wa thirikari yake. Rĩciria rĩrĩ rĩa atĩ Ngai ekaga maũndũ kũgerera mawatho maumanĩte na wendo no rĩtũteithie gũtaũkwo mbara nene wega. Mũthikĩrĩria, wanang'ethanĩra atĩa na ithimi cia kũruta wĩra kũgerera mawatho ma wendo tu no ti gũtindĩkĩrĩrio? Nĩ morutani marĩkũ werutire megiĩ ithimi cia hinya? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 3 kana Machi tarĩki 3, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ ndamathia ya kũguũrĩrio. Ndamathia ya kũguũrĩrio. Mwonere mwario wa mahinya ma matu-inĩ thĩinĩ wa mbara ya matu-inĩ nĩ wonanĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, harĩa mũcukani etĩtwo ndamathia nene ĩrĩa ĩrũaga na Ngai na ĩkahenia thĩ yothe, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12:9. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa mbere nginya 8. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya maguũragia atĩa wĩgiĩ mũhaka wa wathani wa ndamathia? Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa mbere nginya 8, no haha tũkwamba gũkinyia 5. Riugaga atĩrĩrĩ: nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ. Nyamũ ĩyo yarĩ na hĩa 10 na mĩtwe 7, na hĩa-inĩ ciayo yarĩ na thũmbĩ 10, na o mũtwe wayo warĩ na rĩĩtwa rĩa kũruma Ngai. Nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ, no magũrũ mayo matariĩ ta ma nduba, nako kanua kayo kahanaga ta ka mũrũũthi. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩhe nyamũ ĩyo hinya wayo na gĩtĩ kĩayo kĩa ũnene ona wathani mũnene. Mũtwe ũmwe wa nyamũ ĩyo wonekaga ta waringĩtwo iringa rĩa kĩũrago, no iringa rĩu rĩa kĩũrago nĩ rĩahonete. Nayo thĩ yothe nĩ yagegete na ĩkĩrũmĩrĩra nyamũ ĩyo. Nao andũ magĩkĩhoya ndamathia ĩyo tondũ nĩ yahete nyamũ ĩyo ũhoti wayo, ona makĩhoya nyamũ ĩyo na makoragia atĩrĩ: nũũ ũtariĩ ta nyamũ ĩno? Nũũ ũngĩmĩũkĩrĩra arũe nayo? Nayo nyamũ ĩyo ĩkĩheo kanua ga kwaria ciugo cia mwĩtĩo na cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo ihinda rĩa gwathana rĩa mĩeri 42. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 13, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 6 tũrĩkĩrĩrie na 8. Riugaga atĩrĩrĩ: nyamũ ĩyo ĩgĩtumũra kanua ĩrume Ngai na ĩcambie rĩĩtwa rĩake na gĩikaro gĩake, ona arĩa matũũraga kũu igũrũ. Nĩ yaheirwo hinya nĩguo ĩrũe na arĩa aamũre na ĩmatoorie, na ĩkĩheo wathani igũrũ rĩa mĩhĩrĩga yothe, na andũ a iruka ciothe, na thiomi ciothe, ona ndũrĩrĩ ciothe. Nao andũ arĩa othe matũũraga gũkũ thĩ kuuma rĩrĩa thĩ yombirwo, arĩa othe marĩĩtwa mao matarĩ maandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩa gatũrũme karĩa gathĩnjirwo, makĩinamĩrĩra nyamũ ĩyo mamĩhooe. Mũthikĩrĩria, ndamathia kana caitani to Ngai ĩrũaga nake, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9, na ndungata ciake kwa mũhiano thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa mbere nginya 6, no nĩonanĩtio arĩ mũnene ũrĩa wathaga mothamaki ma gũkũ thĩ marĩa manyamaragia andũ a Ngai njiarwa-inĩ ciothe. Ndamathia ĩyo nĩ yaheanire hinya wayo, gĩtĩ kĩayo kĩa ũnene ona wathani mũnene kũrĩ nyamũ ya iria-inĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 mũhari wa 2, na no ũringithanie na kũguũrĩrio 13 mũhari wa 5. Tũkũringithania na kũguũrĩrio 17 mũhari wa 13 na wa 14, rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ: marĩ na muoroto ũmwe na nĩ makaheana ũhoti na wathani wao kũrĩ nyamũ ĩyo. Nao nĩ makarũa na gatũrũme, no gatũrũme nĩ akamatooria tondũ nĩwe mwathani wathani na mũthamaki wa athamaki, na andũ arĩa agakorwo hamwe nao nĩ arũmĩrĩri ake arĩa metĩtwo na magathuurwo, na nĩ ehokeku. Nyamũ ĩno ya iria-inĩ nĩ ĩkĩheo kanua karagia ciugo cia mwĩtĩo na cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo ihinda rĩa gwathana rĩa mĩeri 42. Koguo caitani kana ndamathia nĩ aheire nyamũ ĩyo hinya na wathani wa thĩ wa kanitha na kĩũteti. Hinya ũyũ ũhũthagĩrwo nĩgetha ũtunyane ũthathaiya wa Ngai. Nyamũ nĩ ĩrumaga rĩĩtwa rĩa Ngai, ningĩ nĩ ĩrũaga na ona ĩkahota arĩega a Ngai nĩ watheru kwa ihinda. Hinya na wathani ũyũ wa thĩ yothe ũheanagwo kwĩ nyamũ nĩ ndamathia,
Mũnene mũtunyani wa thĩ ĩno. Ĩndĩ nĩ harĩ mĩhaka yonekaga wega ya Caitani na araika ake hamwe na ya ihinda. Ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12:12 ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio kenai inyuĩ igũrũ, ona inyuĩ arĩa mũtũũraga kuo. No kaĩ thĩ na iria rĩrĩa inene irĩ na haro-ĩ, tondũ mũcukani nĩ aikũrũkĩte kũrĩ inyuĩ. Nake aiyũrĩtwo nĩ marũrũ manene tondũ nĩoĩ atĩ ihinda rĩake rĩrĩa rĩtigaire nĩ inyinyi. Caitani nĩoĩ ihinda rĩake nĩ inyinyi, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12:12, na maũndũ marĩa matarĩirio thĩinĩ wa kũguũrĩrio mekĩkaga mahinda-inĩ morathi, marĩa monanagia ithimi cia mwanya, na no ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 12:14 na Kũguũrĩrio 13:5 cia wathani wa mahinya maya ma mũcukani. Na Ngai nĩ ahotanaga mũico-inĩ. Ibuku rĩa Kũguũrĩrio 21:4 ugaga atĩrĩrĩ: nake nĩ akamagiria maithori mothe mathire maitho-inĩ mao. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũgakorwo na gĩkuũ, ona kana gũcakaya, kana kĩrĩro, kana ruo, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa ma mbere nĩ meherete magathira. Mũthikĩrĩria, onakorwo nĩ hinya ithuĩ kuona ũndũ ũyũ rĩu-rĩ, mũthia-inĩ wega nĩ ũkahota ũũru. Nĩkĩ he bata mũnene mũno tũtikanariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩthaka? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 3 kana Machi tarĩki 4 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ ũhoro wa Ayubu. Ũhoro wa Ayubu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu nĩ tũhetwo maũndũ ma magegania ma kuonania ũma wa mbara nene. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Ayubu 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12 na Ayubu 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ mawatho marĩkũ ma mbara nene tuonaga makĩguũranĩrio haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Ayubu 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, no haha tũkwamba gũkinyia wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: bũrũri-inĩ wa Uzu nĩ kwarĩ mũndũ watũire kuo wetagwo Ayubu. Mũndũ ũcio ndarĩ ũcuuke, ningĩ arĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Nĩ atigĩrĩte Ngai na agethemaga maũndũ marĩa moru. Ayubu arĩ na ariũ 7 na airĩtu 3. Ningĩ nĩ arĩ na ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũigana kuohwo macoki 500 na ndigiri 500, na nĩ arĩ na ndungata nyingĩ mũno. Nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ othe a mwena wa irathĩro. Ariũ ake nĩ magĩaga na iruga o mũndũ rita rĩake gwake mũciĩ, na nĩ metaga arĩ a nyina acio 3 nĩguo marĩanĩre na manyuanĩre nao. Na matukũ ma maruga mathira, Ayubu nĩ amatũmanagĩra moke nĩguo amatherie. Nĩ okagĩra rũcinĩ tene akaruta igongona rĩa njino nĩ ũndũ wa o ũmwe wao, tondũ eciragia atĩrĩ: no gũkorwo ciana ciakwa nĩ ciĩhĩtie ikaruma Ngai na ngoro. Ũcio nĩguo warĩ mũtugo wa Ayubu wa mahinda mothe. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe araika nĩ mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Caitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ayubu 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 7 tũrĩkĩrĩrie na wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Jehova akĩũria Caitani atĩrĩ: uma kũ? Nake Caitani agĩcokeria Jehova atĩrĩ: nyuma kũriũnga thĩ, ona gũcangacanga kuo kũndũ na kũndũ. Ningĩ Jehova akĩũria Caitani atĩrĩ: nĩ ũcũranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take? Ndarĩ ũcuuke na nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ mwĩtigĩri Ngai na ũthemaga maũndũ marĩa moru. Caitani agĩcokia atĩrĩ: kaĩ Ayubu agĩtigagĩra Ngai oro ũguo tũhũ? Githĩ we ndũmũirigĩire na ũkamũrigicĩria hamwe na nyũmba yake, o hamwe na maũndũ make mothe? Nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make, nĩ ũndũ ũcio ũhiũ wake na ndũũru ciake ciyũrĩte bũrũri wothe. No rĩrĩ, tatambũrũkia guoko gwaku ũhutie indo ciothe iria arĩ nacio, na ti-itherũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Jehova akĩĩra Caitani atĩrĩ: no wega, indo ciothe iria arĩ nacio nĩ ndaciiga moko-inĩ maku, nowe mwene ndũkanamũhutie. Nake Caitani akiuma hau mbere ya Jehova. Nĩ tũthome ibuku rĩa Ayubu 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7.
riugaga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ kwarĩ mũthenya ũngĩ araika mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao kũrũgama mbere yake. Nake Jehova akĩũria Saitani atĩrĩ, uma kũ? Nake Saitani agĩcokeria Jehova atĩrĩ, nyuma kũriũnga thĩ ona gũcangacanga kuo kũndũ na kũndũ. Ningĩ Jehova akĩũria Saitani atĩrĩ, nĩ ũcũranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũhana take, ndarĩ ũcuke na nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ mwĩtigĩri Ngai na ũthemaga maũndũ marĩa moru. Ningĩ no arũmĩtie wĩhokeku wake, ona gũtuĩka nĩ waningĩrĩirie ndĩmwanange hatarĩ gĩtũmi. Nake Saitani agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩ, gĩkonde kĩrĩhagwo na gĩkonde. Mũndũ no arute indo ciake ciothe nĩguo ahonokie muoyo wake. No rĩrĩ, tatambũrũkia guoko gwaku ũhutie mahĩndĩ na nyama cia mwĩrĩ wake, na ti-itherũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova akĩĩra Saitani atĩrĩ, no wega, rĩu arĩ moko-inĩ maku, no ndũkahutie muoyo wake. Nĩ ũndũ ũcio Saitani akiuma hau mbere ya Jehova, akĩnyamaria Ayubu na ironda ciarĩ na ruo mũno kuma makinya ma magũrũ make nginya mũtwe. Maũndũ maingĩ ma bata no marutwo maandĩko-inĩ maya. Wa mbere, kuonekaga ta kũrĩ ũhoro wa kĩama kĩa matu-inĩ, to mĩario tu gatagatĩ ka Ngai na Saitani. Ciũmbe ingĩ cia matu-inĩ irĩ ho. Wa kerĩ, nĩ harĩ na ngucanio ĩho, ĩrĩa yonanagio nĩ gũkorwo atĩ Ngai nĩ oragia Saitani kana nĩoĩ Ayubu. Kana nĩoĩ Ayubu nĩkĩ? Kĩũria gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩega harĩa hena ngucanio nene ĩrathiĩ na mbere. Wa gatatũ, rĩrĩ Ngai augaga atĩ Ayubu ndarĩ ũcuke, nĩ mũrũngĩrĩru na mwĩtigĩri Ngai. Saitani augire Ayubu onekaga ta etigĩrĩte Ngai tondũ tu Ngai nĩ amũritagĩra. Gũkũ nĩ gũcambia mũgĩĩre wa Ayubu na ona wa Ngai. Tũkũringithania na ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12:10 na Zakaria 3. Kũguũrĩrio 12:10 ugaga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene kũu igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu ũhonokio nĩ mũkinyu, na ũhoti, na ũthamaki wa Ngai witũ, ona wathani wa Kristo wake. Nĩ gũkorwo ũrĩa ũcukaga ariũ na aarĩ a ithe witũ, ũrĩa ũmacukaga mbere ya Ngai mũthenya na ũtukũ, nĩ aharũrũkĩtio thĩ. Wa kana, Saitani augire atĩ ũgitĩri wa Ayubu kuma kwĩ Ngai kana rũthingo ti wa kĩhoto na nĩ ũgiragia Saitani kuonania ũma wa marĩa amũcukagĩra. Ũndũ ũyũ wonanagia Saitani nĩ arĩ na mĩhaka, nĩmo mawatho marĩa maiguanĩirwo, na atĩ Saitani nĩ ageretie gũtharĩkĩra Ayubu. Ngai nĩ acokeirie thitango cia Saitani iria arehete mbere ya kĩama kĩa matu-inĩ na gwĩtĩkĩria Saitani onanie ũma wa ũrĩa augaga, no eke ũguo ategũkĩra mĩhaka. Ambire akĩhe Saitani hinya igũrũ rĩa indo ciake ciothe, na akĩmũgiria kũhutia Ayubu, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Ayubu 1:12. Thutha ũcio Saitani auga atĩ Ayubu eyendete o we mwene. Ngai nĩ etĩkĩririe Saitani anyamarie Ayubu we mwene, no ndakahutie muoyo wake, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ayubu 2:3-6. Saitani nĩ areheire mũciĩ wa Ayubu mĩnyamaro mĩingĩ, no o hĩndĩ Ayubu nĩ athiaga na mbere kũrathima rĩĩtwa rĩa Ngai, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ayubu 1:20-22, na Ayubu 2:9-10, na akĩonania maheni ma thitango cia Saitani. Nĩ twĩrutaga maũndũ maingĩ haha, ta atĩ nĩ kũrĩ mawatho thĩinĩ wa mbara ya matu-inĩ. Nĩ kũrĩ ithimi igoti-inĩ rĩa matu-inĩ iria ihũthagĩrwo kũheana kĩhoto gĩa thitango iria Ngai acukagĩrwo, no Ngai ndagararaga mawatho matheru ma wendo, mũthingi wa thirikari ya Ngai, na ũrĩa athaga thĩ na ciũmbe njũgĩ iria ikoragwo kuo. Maũndũ maya mekĩkaga matu-inĩ me ibuku-inĩ rĩa Ayubu nĩ matuonagia ũma wa mbara nene na ũrĩa ithiaga na mbere gũkũ thĩ. Ĩno nĩ lesoni ya 10, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 3 kana Machi 5, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ mũnene wa ihinda wa thĩ ĩno. Mũnene wa ihinda wa thĩ ĩno. Nĩtuonete lesoni-inĩ iria tũthomete atĩ mbara-inĩ ĩno ya matu-inĩ Saitani na araika ake nĩ mahetwo hinya wa wathani wa ihinda inini gũkũ thĩ, ũrĩa ũkoragwo wĩna mawatho ma gwĩka maũndũ.
Mawatho maya maheanĩtwo to ciĩko cia thũ tu magiragĩrĩria, nĩo ngoma na araika ake, no nginyagia nĩ mekĩragĩra Ngai mĩhaka ya gwĩka maũndũ ma kweheria kana kũnina ũũru ũrĩa kwa ihinda ũkoragwo thĩinĩ wa mĩhaka ya wathani wa thũ. Na tondũ Mwathani ndakanaga kũhingia ciĩranĩro ciake-rĩ, nginyagia agetĩkĩra mawatho marĩa maiguanĩirwo na kwoguo akahe mũcukani wathani wa ihinda-rĩ, Ngai nĩekĩrĩte mĩhaka ya mawĩko make ma rũciũ atekũnyihanyihia hinya wake. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Johana 12:31, Johana 14:30, Johana 16:11, Akorinitho wa kerĩ 4:4 na Luka 4:6. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: maandĩko maya marutanaga atĩa wĩgiĩ wathani wa thũ gũkũ thĩ? Nĩ tũthome Johana 12:31, ugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ nĩ nginyu thĩ ĩno ĩtuĩrwo ciira, nake mũnene wa thĩ ĩno nĩekũingatwo. Narĩo ibuku rĩa Johana 14:30 ugaga atĩrĩrĩ: ndikũmwarĩria ũhoro ũyũ ihinda iraya, nĩgũkorwo mũnene wa gũkũ thĩ nĩaroka, we ndarĩ na hinya wa kũnjatha. Narĩo ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 4:4 ugaga atĩrĩrĩ: nayo Ngai ya mahinda maya nĩĩtũmĩte meciria ma andũ arĩa matetĩkĩtie matumane, nĩgetha matigathererwo nĩ ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, o we ũrĩa arĩ we mũhanĩre wa Ngai. Nĩtũthome ibuku rĩa Luka 4:6 ugaga atĩrĩrĩ: agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũkũhe wathani wa kũu guothe na riri wakuo wothe, nĩgũkorwo nĩ iheanĩtwo kũrĩ niĩ, na no ndĩciheane kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ingĩenda kũhe. Kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩkĩrehaga mbara ya mothamaki motheri na nduma, na nduma ĩno yumaga kwĩ Saitani na ũremi wake. Wĩra ũmwe wa Kristo warĩ kũhota ũthamaki wa Saitani. Ibuku rĩa Johana wa mbere 3:8 ugaga atĩrĩrĩ: gĩtũmi kĩa mũrũ wa Ngai onithanio-rĩ, nĩgetha athũkie wĩra wa mũcukani. Ona kũrĩ o ũguo-rĩ, nĩ kũrĩ mawatho marĩa mekĩragĩra Ngai mĩhaka ya gwĩka maũndũ o akĩrũmagĩrĩra mawatho ma thirikari yake. Mĩhaka ĩno ĩkoragwo wa mbere, kũhe ciũmbe wĩyathi wa gũtua matua, na wa kerĩ, mawatho ma kĩrĩkanĩro marĩa tũtoĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Igirĩrĩria na mĩhaka ta ĩyo he ciĩko cia ũngai nĩ ikuruhanagia ũhoti wa Ngai mũno wa kũnyihia na kana kweheria ũũru ũrĩa wĩ gũkũ thĩ o rĩmwe. Koguo nĩtuonaga ũũru na mĩnyamarĩko o igĩthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa na nganja igũrũ rĩa kana Ngai akoragwo kuo, kana ona wega wake wĩ kuo. Ĩndĩ mũthingi wa mbara nene ũngĩtaũkĩka, na mĩhaka ĩrĩa Ngai ekĩrĩte ũrĩa akahiũrania na ũũru, no tũhote gũtaũkwo wegega gĩtũmi kĩa maũndũ gũkorwo ũrĩa marĩ, nginya rĩrĩa Ngai akahota ũũru mũthia-inĩ. Mũthikĩrĩria, Jesũ gwĩta Saitani mũnene wa thĩ ĩno gũteithagia atĩa ona akorwo no hanini ũtaũku witũ wa ũũru ũrĩa ũkoragwo gũkũ thĩ rĩu? Nĩ ũndũ wa kũhoreria ngoro atĩa kũmenya atĩ nĩma nĩ wathani wa ihinda inini. Ĩno nĩ lesoni ya 10, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 3 kana Machi tarĩki 6, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ mĩhaka na mawatho. Mbara ya matu-inĩ ĩkoragwo ĩgucanio ĩgiĩ mũhianĩre wa Ngai, ĩrĩa ĩrehagwo nĩ thitango cia maheni ciĩgiĩ wega wa Ngai, kĩhoto na thirikari ya Ngai. Nĩ mũthemba wa kĩrĩkanĩro kĩa matu-inĩ gĩa cira. Mbara ta ĩno ndĩngĩninwo no hinya tu. Handũ hoguo ĩrabatara kĩonereria. Thitango njũru ingĩreherwo mũndũ wĩ wathani-inĩ-rĩ, njĩra ĩrĩa njega mũno na rĩngĩ noyo tu ya kũhota thitango ici ĩngĩkorwo arĩ gwĩtĩkĩria ũthuthuria mwega gwĩkwo. Thitango ici cingĩkorwo nĩ irokĩrĩra thirikari yothe ya wendo, itingĩhũthio. Ũndũ ũyũ wonanagia atĩa wĩgiĩ gũtaũkwo mbara ya matu-inĩ na kũmĩnyitithania na thĩna wa ũũru? Ngai angĩranĩra ũndũ-rĩ, nĩagaga kũũhingia? Aca, angĩkorwo Ngai nĩetĩkĩrĩte mawatho marĩa maiguanĩirwo-rĩ, ũrĩa ageka matukũ ma rũciũ nĩ kũrĩ mĩhaka. Koguo ũũru ũkoragwo thĩinĩ wa mĩhaka ya ũthamaki wa nduma. Mũthikĩrĩrie, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 6:5 na Mariko 9:29.
Tucokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya monanagia atĩa ũrĩa ona mawĩko ma Ngai mangĩkorwo makonainie na maũndũ ta wĩtĩkio na mahoya. Nĩ tũthome Mariko 6:5 ugaga atĩrĩrĩ: Nake Jesũ ndahotire kũringa ciama kũu, o tiga atĩ nĩaigĩrĩire andũ matarĩ aingĩ moko arĩa marĩ arwaru nao makĩhona. Na ibuku rĩa Mariko 9:29 ugaga atĩrĩrĩ: Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ngoma ya mũthemba ta ũcio ndĩngiuma na njĩra ĩngĩ tiga o mahoya, ona kwĩima irio. Ng'ano-inĩ ici cierĩ, mĩhaka ĩmwe na mawatho mamwe mahana ta mekĩrĩtwo makonainie na maũndũ ta wĩtĩkio na mahoya. Kũngĩ nĩ tuonaga ũira mũingĩ wa atĩ mahoya nĩ marehaga ũtiganu gũkũ thĩ, makahingũra njĩra cia gwĩtĩkĩria mawĩko ma Ngai marĩa matangĩoneka hatarĩ mahoya. Ĩndĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka mahĩtia ma gwĩciria atĩ wĩtĩkio na mahoya no mo tu makonainie na ũhoro ũyũ. Kwahotekeka gũkorwo na maũndũ mangĩ maingĩ tũtoĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũingĩranaga na ũrĩa tuonete hau kabere wĩgiĩ mawatho marĩa maiguanĩirwo. O ta ũrĩa twaugire, nĩ kũrĩ mawatho marĩa maiguanĩirwo thĩinĩ wa mbara nene marĩa mekĩragĩra mawĩko ma Ngai mĩhaka kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio maũru mamwe no makorwo me thĩinĩ wa mĩhaka ya ũthamaki wa nduma. Mũthikĩrĩria, thoma ibuku rĩa Aroma 8:18 na kũguũrĩrio 21:3 na 4 ũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya makũheaga hinya atĩ onakorwo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũtoĩ, no twĩhoke atĩ Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtwagĩrĩire, endaga kĩrĩa gĩtwagĩrĩire, na nĩ akanina ũũru na arehe ũtũũro wa gĩkeno wa tene na tene. Ĩno nĩ lesson ya 10, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 3 kana Machi 7, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Mũndũ mũihia nĩ ngombo ya Shaitani kĩwatho. Wĩra wa Kristo warĩ kũmũhonokia kuuma kwĩ hinya wa thũ ĩrĩa yake nene. Kũringana na ũrĩa mũndũ ahana, no arũmĩrĩre ũrĩa Shaitani aramwĩra no hũthũ mũno, na ndangĩhota kũregana na thũ teno njũru ũũ tiga tu Kristo mũhotani ũrĩa mũnene aikarage thĩinĩ wake, aheage merirĩria make mwerekera mwega na amũheage hinya. Ngai wika no ahote hinya wa Shaitani. Nĩ ariũngaga thĩ na akamĩthiũrũrũka. Ndahurũkaga ihinda ona rĩmwe nĩ guoya wa gũte mweke wa kwananga mĩoyo. Harĩ bata andũ a Ngai kũmenya ũũ nĩguo metheme mĩtego yake. Shaitani nĩ araharĩria maheni make nĩguo kambĩini yake ya mũico ya kũrũa na andũ a Ngai matikae kũmenya atĩ nĩwe. Ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 11:14 ugaga atĩrĩrĩ: Naguo ũguo ti ũrirũ nĩ gũkorwo Shaitani onake nĩ ehananagia na mũraika wa ũtheri. Rĩrĩ mĩoyo ĩhenekete ĩrauga atĩ ndakoragwo kuo, nĩ amĩingĩragia ũkombo-inĩ na nĩ amĩhũthagĩra kũruta wĩra wake na njĩra nene. Shaitani nĩoĩ makĩria ya andũ a Ngai hinya ũrĩa mangĩgĩa mamũkĩre rĩrĩa hinya wao wĩ thĩinĩ wa Kristo. Rĩrĩa macokerera Mwathani menyihĩtie amateithie, ona mwĩtĩkio ũrĩa wĩ wĩtĩkio mũnini mũno angĩgiritania na Kristo atekwenyenya, no ahote Shaitani na araika ake. Nĩ mũũgĩ mũno, ndangĩyumĩria no camba na magerio make. Tondũ hĩndĩ ĩyo hinya wa mũkristiano no warahũke na no egiritanie na mũhonokia ũrĩa wĩ hinya na mũnene. No okaga ehithĩte na akaruta wĩra ehithĩte kũgerera ciana nemi iria ciugaga nĩ irĩ ũngai. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa Testimonies of the Church rĩa mbere, page 341. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Gũkorwo rĩ ngombo ya Shaitani kĩwatho nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga Shaitani no eke ũrĩa wothe angĩenda na andũ? Angĩkorwo tiguo rĩ, nĩkĩ? Ũndũ ũyũ ũkonainie atĩa na kĩrĩa tũngĩta mawatho marĩa maiguanĩirwo thĩinĩ wa mbara ya matu-inĩ? Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩkĩ kĩngĩatũmire Ngai ahe Shaitani hinya o wothe thĩinĩ wa mbara ya matu-inĩ onakorwo no kwa ihinda? Ũndũ ũyũ twĩraga atĩa wĩgiĩ ũrĩa Ngai acokagĩria thitango cia Shaitani? Kĩũria gĩa gatatũ. Ũcokagĩria atĩa arĩa maugaga atĩ Shaitani ti kĩũmbe gĩkoragwo kuo nginyagia akristiano? Onakorwo tũtingĩonania atĩ Shaitani akoragwo kuo rĩ,
Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩheana ũngĩteithia mũndũ ũhenekete mũno? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũhe thayũ. Thikĩrĩria lesson ya 10 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 11 na kĩongo kĩayo gĩkuga nĩ atĩa ũngĩ ingĩekire. Nĩ atĩa ũngĩ ingĩekire. Ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma mweri wa Machi tarĩki 8 nginya tarĩki 14 mwaka ũyũ wa 2025. Wanga gũkorwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩgũka thĩinĩ wa lesson ĩyo. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre ũhoro wa mũthingu. Nĩ ngatho nĩ gũtũkinyĩria hau twakinya na lesson ĩyo. Nĩtwaruta ũhoro mwega haha. Tũkũhoya ũtũtongorie kiumia gĩkĩ tũrorete, tũthiĩ na mbere gũkuhĩrĩria na kũigua uge waku. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ kau, tũhoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.